korana na David Irungu uria ona thengia ya gukorwo athomeire mathomo ma uthathauri wa kiuteti kana political science ndaigana kuruta wira uria athomeire. Ta miaka 8 uguo de high school niguo ndanjirie gucora tuindo uguo paintings coka ngikenio ni uhoro wa gucora t-shirt ngianjia hau gucora de thukuru de high school ndathomeire kuri uguo Murang'a high school. After ndarikia thukuru ngianjia gucora tu t-shirt mucie ngiendagia uguo. Ona thengia ya Irungu gukorwo muthomu oho ni aratutariria ndaigana kurira ona kana kwirira ni gukorwo arutaga wira uyu. Already office ino ndambite kumikira even before nyanjie thukuru, koguo ndaumire thukuru ngioka office ine yakwa ni na ngithi na mbere na wira uyu ndi wendete muno toguo niguo uheaga gia kuria gia kwihumba. Irungu no aratutariria uria thoko ya wira wake ikoretwe hana muno makiria ihinda-ini riri ria uteti. Twathondekaga ina day tugathondeka ta reflector 1000 uguo, t-shirt 500, ngofia ta 200 ina day. Na kuri andu aria me mutugo wa gutumana ona kana kugura indo kuma mabururi manja ona indo icio ciothe ciguku bururi-ini thikiririai kiugo gia bata. Gutwara wira na nja ni kwagithia ciana citu guku bururi-ini kindu gia kuria ti ati ni kuremwo turemetwo kuruta wira no kona ruo ria ungira kuhe wira arautwara na nja. Na kuri we wagite wira onawe weiguire wethe kaundu ungika na gutire kaundu ntondu twingi muno mundu angika tungikurehera mbeca kana faida. Kiroto kia Irungu ni kuona andu makihimbiria indo iria cithondekeirwo guku bururi-ini handu ha gutwara mawira nja ya bururi. Ti wira uyukitio ni aingi guku bururi-ini no ta kuhitukira kwi Irungu ni ahotete kuoya mwekio uyu wa githurano na agakorwo agithondekera ahuraniri iturwa matiganite indo cia gwika kampeini ciao na oho akeyonera uboco wake wa o muthenya handu-ini ha Kameme TV njitagwo Jenga wa Wambui.